twagucokeria ngatho na nitwagutia muno. Ngai witũ we niwe wombire mundu ona kwenda gwaku, na maandĩko maku nĩ moigĩte we nĩ ũtũragia mundu muoyo, ona we nowe ũcokaga ũkoragana. Na tondũ Mwathani hitho ya muoyo nĩ yaku, maundu maria mangi mothe ni wihokagĩra araika, no hitho ya muoyo niwe warigirie nayo. Na tutigĩkũria kĩũria gĩkoniĩ hitho ĩrĩa warigirie nayo. Tũgĩthiĩ kũigua ũhoro ũrĩa we wĩkĩraga kanua-inĩ ka mũndũ ũkamũhũthĩra, ĩtĩkĩra kũhũthĩra Ngai wa matu-inĩ nĩgetha andũ aku magunĩke. Ũmĩrĩria ngoro iria Mwathani ibataire kũũmĩrĩrio ihinda rĩrĩ, na wĩkĩre hinya ngoro iria ibatiĩ gwĩkĩrwo hinya. Turathimanĩrie tũrĩ ithuothe Mwathani, na ũngĩona kwagĩrĩire Ngai wa matu-inĩ, ikuũ cia andũ ethĩ nĩ ithirĩre haha. Ikuũ cia ũnini wa mũndũ atakinyanĩirie iroto ciake irothirĩra haha. Tũrania mũno Mwathani, na makĩria wehererie bamĩrĩ ĩno ũhoro wa gĩkuũ, na ũreke ciana ciao Mwathani itũre. Ĩtĩkĩra kũnyita ngoro ya Njoroge nigetha ũmĩheherere na ciugo cia tha, tondũ we nowe ũngĩhota kũũmĩrĩria mũndũ. Rĩu nĩ twakwenda mũno na nĩ tũgũgũtĩĩa mahinda maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũguo nĩguo twahoya. Sema amen. Tahũgũkĩra mũndũ ũcio mũrigainĩ ũmũnyite guoko, mwĩre atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo nĩ gũkũra, nĩ ndakũhoera ũkarutwo thĩ ĩno nĩ ũkũrũ. Mwĩre ũroigananĩria matukũ, ũhingie cioneki ciaku ciothe. Mwĩre Ngai arogwĩtĩkĩria gũtũũra. Tũcoke tũhũrĩre Jesũ rũĩ wega, tũcoke tũikare thĩ. Amen. Hallelujah. Njĩtagwo Bishop Ben, ũcio wonagĩrwo kũraihu, no ũcio wonagĩrwo TV, no ũcio ũraririkana wa Koimbe nĩ aharĩte akoiga TV ĩcokere Kĩamũro. Na rĩu nĩ wakiriĩti demand nene mũno, tondũ ndaigua Sami Mwea auga gĩake gĩcokerwo, ndaigua Pastor Kim auga ona gĩake gĩcokerwo. Ndamũthaitha andũ a TV, angĩkorwo harĩa ndĩraugire citũmwo na iratũmirwo, gĩcokerere ndungata ici.